Ina. Ndoro ikaraga kambe? Eh. Na tuonaga kari. Tuona ne hari indo ciyetwo tawei machine tondu irio ciagiuka guku ne ithimagwo machine ire ithimaga hena mitungi ya gas hena kuka siku na hena sikora guku na hena hena indo nyingi muno ciyetwo but in the process ne tumekire ku recover twathi tuona fire extinguishers tuona kawei machine no ido iria tutari turona completely ni mitungi ya gas na kuka ni tureciria ido icio ciyetwo ni mundu urenda guthukia tondu ni ma ungirora ni ukurigwo fire extinguisher athi gwika atia nayo na fire extinguisher cikoragwo ci registered koguo nduri undu wa bata ungithie gwika nayo koguo twarora uhoro uyu tukona hena siasa cirathie na mbere no ninge yuria tiriri ona mwakeri ukihura Judy Jomoli ni undu woguo ri mwecimu andari na ciana ciake ciguku ona ndari na ciana irathoma andu aria marateithio ni aciari aria matangihota a constituency koguo tukoria andu acio mararuta wira ucio mamenye gutiri kindu tiguteithia ni andu ao enyewe marathukia na ni wao andu ao enyewe maraima opportunity ya gukorwo makiria ungirora system ino ni system ina raithi muno tondu mundu gutiri mbeca uranengera mwarimu gutiri mbeca uranengera mundu urathii ugekira mbeca system ini mwana waku agathii in fact project iretwo tap to eat tondu urathii na gathimu gaku ukiingira murango ini ukahutithia uguo ika deduct mbeca iria ukuria muthenya ucio na ni ciringi 15 ungiuria we mwenyewe ciringi 15 ri ni lunch iriku ungihota kugurira mwana ciringi 15 tiona tutingeigua tuteithikite ona ingimahoya tu andu aria marigicairie cukuru ino matuike arangiri ayo tondu uchimani no arege kuhota gukorwo kona ya thukuru yothe mangikiigua uchimani ni ari skendu gigwitwara kana ni wigabu nituramahoya makenda kumenya niki kirathii na mbere thiini wa thukuru tondu riko riri tiria mundu kiumbe noguo rirerwo ni ria kuhura campaign tiria campaign riko riri ni ria guteithia ciana iria ciitu constituency no itu kuma thukuru wako ngo nginya uria wi muthia mungaicengesha mwana ahotage kuria irio hiu